ni mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro hwaini. Ujumbe wa maseneta kuma Amerika gutogeria Kenya ni ithurano ciina thayo. Uthuthuria wa mwiri wa afitha wa IBC kuonania abite kugurario moko maguru hamwe na kiade. Mwanake urekaga kambeini na fuda kuyukia gituo kia MCA Naikuru. Na kugeithia oro haria ungekorwo wiroreire ceceni ya Inoro TV cihadite wega tha imwe mayane mathaa ma hwaini mathaa ma kumenyithia kiria tukuhaririirie nigetha utaukwo wega uria bururi wa tinda mutauri tu na njira cikoni Stanley Kinyanju njitagwo Ken Wakura. Gikundi kia abuge ya Senate ya Amerika kiria kiri icera-ini ria kimabũrũri ma Afrika nigicemanĩtie na President Uhuru Muigai wa Kenyatta, President Muthure William Ruto na mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Gikundi kiu gitongoretio ni Senator Chris Coons nigitogeretie thayo na waraganu kurumirira githurano gia kiumia githiru. Mbere yo President ni agucemanĩtie na kanjo ya dini cia Kenya thigiraini wa iregi. Ndumiriri iria thometwo ni Senator Chris Coons kuri President Kenyatta ni agutogeria we hamwe na Kenya ni undu wa gutabania githurano gia thayo. Thutha ucio maseneta aya ni macemanĩtie na President Muthure William Ruto na munini wake mwena wa Karen. Na ningĩ gucoka gucemania na mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga hamwe na munini wake Martha Karua, othe magitogerio ni gutereba arumiriri ao gutabania githurano gia thayo. Nimeranĩire guteithĩrĩria Kenya kwandandũra utonga wayo o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. Mbere yo President Kenyatta ni agucemanĩtie na kanjo ya dini ĩrĩa mũcokeirie ngatho na wathani wake, ikiuga ni ũrakuruhanĩtie a Kenya othe gũkũ nake akĩmerĩra atĩ gũtigũkorwo na wagagu agĩtiga matamu ma ituĩka. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Tugithi na mbere ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ni tugeretie a Kenya ni undu wa gutabania ithurano iri na thayo. Muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro iyo Rahab Mwia oho ni agathĩrĩirie muingĩ ni kwĩhokera atumia iturwa nyingĩ cia wathani makĩria kũrĩa marang'ethanagira na arume. Igitongorio ni muikarĩri gĩtĩ Rahab Mwia, ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ni gathĩrĩirie honge cia ũgitĩri, atongoria a dini, commission ya IEBC na muingĩ uri wothe ni kunyita itemi harĩ gũkinyanĩria thayo hĩndĩ ya ithurano. I want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do and even the other people who are involved in the elections. Ngwatanĩro ĩno yugĩte gĩthurano gĩkĩ a Kenya ni maronanirie gwĩtĩkĩrĩka kwa utongoria wa atumia kũrutia iturwa-inĩ cia MCA nginyagia cia magavana. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the two houses. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections. Maendeleo ya wanawake yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari o ũndũ ũmwe na gũtirithania na atumia arĩa marathurirwo nĩguo gũtigĩrĩra mabataro na mathĩna ma atumia nĩ marũmbũiyo. It is not enough to go to parliament, to go to senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, what is this one thing we want to do? We are number 3 in the world for girls giving birth at 10 years and therefore becoming grandmothers at 20 years. And so we want to sit down and look at the poverty which is with our girls who are very many now in the numbers. What are we going to do to the fistula affecting our girls? So today, ndari cia IEBC ironania ati atumia mugwanja nio marathurirwo ta magavana, muigano uyu kiambatira kuma 3 aria mathuritwo thirikari-inĩ iria irehera. Nao 26 marathurwo kũrũgamĩrĩra icigo cia ubunge, muigano uria wambatirite kuma 23 aria mathurĩtwo bunge-inĩ ya 12. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa muigana.
Uthuthuria wa mwiri wa afitha wa IBC gicigo-ini kia Embakasi ya ithwiro uria wonekanite Roitoktok uronania nguraro cia moko maguru na kiade ta mundu wa guthitwo na kindu gituhu. Ataramu no marathie na mbere na gwika uthuthuria makigeria kumenya na maniki kiamuragire. Kuringana na mbica cia kamera ya CCTV cia kirabu kimwe itũra-inĩ rĩa Tasia kũrĩ kĩndũ ta thaa 4:30 cia rũcinĩ, Daniel Musyoka niho aroneka agĩũka na kũrũgama handũ barabara-inĩ. Ndagĩka nini thutha ũcio mũtwarithia wa nduthi agoka akarũgama na makaranĩria, na thutha ũcio agathiĩ na mbere kwaria na thimũ na agacoka na kũrĩa akumĩte. Haha niho Musyoka onekire rita rĩa muthia muthenya ũcio wa tariki 11 atanacoka kwaga biũ, na thutha ũcio kuoneka oragĩtwo kũrĩ tariki 15 na mwĩrĩ wake ũgateo gĩthaka-inĩ Roitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado. Mbere ya gũka Musyoka arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtaranĩria wa kura ceceni-inĩ ya gĩcigo kĩa Embakasi ya irathĩro ĩrĩa yarĩ thukuru-inĩ wa East African Aviation, na kũrĩa aratuĩka oimĩte ta thaa 3:30 akĩhoya gũthiĩ kwaria na thimũ. Kuma haha ceceni-inĩ ĩno nginyagia haha onirwo rĩa muthia arĩ itĩna rĩa kilomita 1 na mita 200. Uthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie arĩ na nguraro moko na magũrũ, na nda yake ĩrĩ na thakame, na ningĩ arĩ na ndũndio kĩanda-inĩ ta mũndũ wa gũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Ithimi makĩria nĩ itwarĩtwo rabu-inĩ nene ya thirikari nĩguo kũgeria kũhithũria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Nĩ gĩko komishoni ya IBC ĩkũmithĩtie na njĩra nene mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akĩũria borithi itabanie ũtuĩria mũrũmu nĩguo ageri a ngero ĩno manyitwo. Andũ a nyũmba ya Musyoka o magĩetagĩrĩra kĩhoto kĩoneke nĩ mambĩrĩirie guthagania mifango ya mathiko make. Ngeribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Mombasa Abdul Somad Anasil anĩhandĩte cira igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũtĩrio rĩngĩ gwa gĩthurano kĩa ũgavana kĩa Mombasa. Na cira arenda gĩthurano kĩu gĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa kĩrabangĩirwo wa kerĩ ga kiumia tũrorete. Gũtĩrio wa ithurano cia ũgavana mwena wa Mombasa na Kakamega gũtumũrĩte mateta kũrĩa arĩa marahũranĩra iturwa icio. Tarĩ ya Wanjikũ wa Kĩmani anatarĩria. Gĩthurano kĩnene gĩgĩtabanio tarĩki 9 mweri ũyũ. Ithurano cia ũgavana Mombasa na Kakamega itiatabanirio nĩ ũndũ wa maratathi ma ithurano kwa gũtwarana na marĩtwa ma ahũranĩri iturwa. Komishoni ya IBC yahandĩte gũtabanio gwa ithurano icio mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete, iria rĩu ningĩ nĩ itĩrĩtio. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa? Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi. Hawezi tu kuinuka na kuamua kwa leo tunapiga kura kisha ni vipi wenzetu wanajua mapema zaidi ya kwa kura zitakuwa zinabadilishwa. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya Wafula Chebukati, ithurano icio itĩrĩtio nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa ũgũmĩire makomishona amwe. It is very draining, very involving, mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Gonna create a wave of anxiety. He need to get permission from court, judiciaries, to advise him either to suspend or make decisions. Even if he has challenge in his office, those are normal. But waking up and give us the news at 6 o'clock is torturing. The people of Mombasa deserve representation. Ni haki yao kuweza kupata. My friend, you know what's going to happen now? We're going to have limited services at the county government. Serikali ya county itakuwa sasa hivi haiwezi kuhudumikia watu. Wale wafanyakazi watalipwa mishahara kivipi? Watu watapata huduma vipi katika hospitali? No ahũranĩri gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kakamega moimagaritio nĩ arũmĩrĩri ao nĩ makũmithĩtie gũtĩrio rĩngĩ gwa gĩthurano kĩa ũgavana, amwe ao magĩthiĩ igoti-inĩ na kũregana na itua rĩa komishoni ya IBC. Tumeenda mahakamani na kesi yetu tunataka uchaguzi ifanywe tarehe 23, kwa sababu ukiangalia yale ambayo imetendeka tunaona ni kunyanyasa wananchi wa Kakamega. We have a right to have elections. Lazima gatuzi yetu ya Kakamega ifanye kazi, na hiyo njama Chebukati hatutaruhusu Chebukati kukatizia watu wa Kakamega kupiga kura.
Mlituahirishia kutoka tarehe 9 tukakubali, mukatupatia tarehe 23 tukakubali. Tunaomba tena IEBC Chairman Chebukati, tafadhali, tunataka turudi kazi zetu, tunataka tufanye kazi zetu. Watu wamesafiri kutoka mbali kukuja kupiga kura, hatutaki tena utuahirishie hii uchaguzi. So I would like to call upon the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IEBC time. Hamwe na kũngĩ ithurano itiretio nĩ icigo inya cia ũmbunge iria nĩ Kituya gatagate, Kacheriba, West Pokot na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Onacio wadi igĩrĩ iria nĩ cia Nyaki West mwena wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru na gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Jega mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciatĩririo. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Komishoni ya mihaka na ithurano nĩyo IEBC nĩrekereirie fomu ya mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati ahũthĩrire kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa gĩa president. Fomu ĩyo ĩratarĩria gĩtũmi gĩa kura ciongerereke gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 100%. Kũringana na IEBC, namba igĩrĩ nĩcio ciĩtĩkĩrĩtio gwĩkĩrwo thutha wa gaturumo, na ũguo kũrĩ namba ciongererekire kĩmathabu. Ningĩ fomu ĩyo nĩyonanĩtie atĩ kũrĩ makĩria ma 100,000 nĩ cia kura, makĩria ya 100,000 nĩ ciahũthĩkire kana nĩ ciathũkire. Harun Jorge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Asanteni sana. Thikũ ithatũ thutha wa komishoni ya IEBC kwanĩrĩra William Ruto arĩ mũhotani wa gĩthurano kĩnene, maumĩrĩra marĩa mahũranirie komishoni ĩyo gatagatĩ ka mwahu wa Chebukati na mũnini wake Juliana Cherera, rĩu IEBC nĩrekereirie fomu ĩrĩa ĩhũthĩkaga kwanĩrĩra mũhotani, ĩrĩa ĩtagwo fomu namba 34C. Fomu ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore-inĩ Chebukati na ĩrĩa ĩrĩ na mũhũri wa IEBC hamwe na irore cia ciama cia UDA, kĩama kĩa Roots na kĩama kĩa Agano, no ndĩrĩ na kĩrore kĩa Azimio, nĩyo ĩtarĩirie itangatha rĩu rĩa ũhotani wa William Ruto gũtuĩka president mũthure na kũhorohia njatũkano ĩyo ya Cherera na Chebukati. Fomu ĩno ĩtarĩirie atĩ harĩ aikia a kura milioni 22,140, 458, kura milioni 14,213 na 137 nĩcio ciaikirio. Na harĩ kĩũria kĩa ũrĩa kura iria ciaikirio ciakĩrire gĩcunjĩ kĩa 100% na kura gĩcunjĩ gĩa 0.1, IEBC yugĩte Raila Odinga agĩire kura milioni 6,942,330, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 48.89,994 harĩ igana. No kĩmathabu, namba igĩrĩ nĩcio ciĩkĩragwo thutha wa gaturumo, namba ya gatatũ thutha wa gaturumo ĩngĩkĩra 5 ĩrĩa ĩrĩ mbere yayo yongagĩrĩrwo na 1, na ũguo gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩa 48.85 harĩ igana. Noguo harĩ ithabu rĩa William Ruto ũrĩa wagĩire kura milioni 7,176, 141 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50.489,885 harĩ igana, na ũguo gĩcunjĩ gĩa kura ciake ũringithanĩtie na iria ciothe ciaikirio nĩ 50.49 harĩ igana. Watho ũyũ wa ithabu noguo wahũthĩrirwo harĩ George Wajakoya ũrĩa wagĩire kura 61,969, iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.3614 harĩ igana, na ũguo gĩcunjĩ gĩake nĩ 0.44 harĩ igana. Ona Waihiga Mwaure arĩ na kura 31,987, iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.2250 harĩ igana. Watho ũyũ no wahũthĩkire na gĩcunjĩ kĩrĩa agĩire nĩ gĩa 0.23 harĩ igana. IEBC ĩkiuga atĩ ũngĩturanĩra gĩcunjĩ kĩa Raila Odinga kĩa 48.849,594 harĩ igana, kĩa Ruto 50.489
kenda inyanya inyanya ithano imwe harĩ igana, kia Wajakoya kifugu turuma inya ithatu ithathatu kifugu imwe inya harĩ igana, na kia Mwaure gia kifugu turuma igĩrĩ ithano kifugu ithano imwe inya harĩ igana. Aja nĩ gĩcunjĩ kĩa igana harĩ igana, kuona namba ici ciothe iria ironeka nĩ iraturanĩrwo. No ithabu rĩrĩ rĩarũmĩrĩra watho wa mathabu wa gaturumo rĩrĩa rĩrahe Raila Odinga gĩcunjĩ kĩa 48.85 harĩ igana, Ruto 50.49 harĩ igana, Wajakoya kifugu turuma inya harĩ igana, na Mwaure kifugu turuma 2.3 harĩ igana. Hau niho aja ya igana turuma kifugu imwe harĩ igana irokira ni ũndũ wa kuongerera namba ya kerĩ na imwe na kunina icio ingĩ. Fomu ino oho nĩonanĩtie atĩ kura makĩria ma 113 gĩthurano-inĩ kĩu nĩ irorire nĩ ũndũ wa gũthũkio nĩ aikia a kura kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kakamega, Bungoma, Nakuru, Meru o hamwe na Kisii igĩtongoria na kura 38,769 thũku. Kaunti cia Samburu, Marsabit, Isiolo, Garissa na Mandera ikiandĩkithia kura nini iria irathũkire. Rĩrĩ kaunti 10 cia Mount Kenya ciandĩkithĩtie kura 28,432 iria irathũkire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. With the results in Njĩtĩkĩria na gĩtĩo tũngĩamba kũhũmũka orohani tũgĩcoka tũrore mangĩ maingĩ. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ yũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya one star project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre plot yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ultra concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, one bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay-Self Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,068,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Eka atia leo akekondo tocio neke akethie kwenyitithia neke ni undu wa mundu ungi. You know, of late you've been acting funny. You know, very mysterious. Kari kiri shabu aretha uikai kwihoka tishafi cia ndiro aretha ni ni ndi nacio. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.
Orige gakomokera mitambo-ini Noro TV na rutogithie na mbere. George Wang'ang'a nene agite ngumo thutha wa guthurwo ta MCA wa ward ya Elementaita county ya Naikuru ari na ukuru wa miaka 22. Wang'ang'a tafanagia kampeni ciake akuitwo ni fuda na ona thengia wa kunyururio ni ang'ethaniri ake na aria marari na uhoti wa besha na mitoka gutinagiria aikari a Elementaita kumwihokera utongoria wa wadi ino kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Kathoni Wajihia ni wahariri ripoti ino. Na naomba kura za MCA wa hapa Elementaita ward. Ahuraniri age turo itiganete cia uteti makihuthira icoka ciao cia besha na ngumo kumatha kura. Nimesimama na chama cha Safina. George Wang'ang'a nene arehokaga fuda gutwikania matura matiganete ma wadi ya Elementaita kumatha kura cia giturwa kia MCA. Kicoka rimwe na rimwe ni ndoyaga baithikiri ngathiunguka nayo ni undu wa wadi gukorwo inene kundu kungi ni ndabataranagia ngorwo nginyete mathaa fulani uguo ni ndahuthagira nginya baithikiri agikinya nginya handu akinjira ru ni ahetwo machini no ndari no hoti wa gukoe na ngari nie ngimwira ni hakwa ni ngwirutira kumwe funda tuthiunguke matura maya me hakuhi maria ndonaga funda ciakwa cingikinya na riria twathigukire wiki ya mbere andu ni maugire funda ndikaigwo thi tuthiunguke wadi yothe na funda. Wang'ang'a aikaraga nyumba-ini ino iria iri hakuhi na mucii wa aciari yake na uthio wa mucii wao ndonahingiriria iroto ciake no nari na iroto aciari yake ni mari na ihinda iritu kurikiria itua riake. Ayuka kurikiriria githomo kia university ni okire guku mucii agitwira ni arenda giti kia MCA undu watukuire na hinya muno twethukia uria tutarie tondu ithuĩ no kurima turimaga mugunda nigetha mahote guthoma na mone nguo na gya kuria gukorwo nyumite family o ya mundu wa kawaida ona ndaheo bia ndigathie kwiguna nie mwene na ndikaririkana andu ngerwo ndire na mutumia mundu utari na family ndatongoretie gwake uguo angitutongoria atia ngerwo njikagira shati imwe ngero mundu rathie na maguru ndagithurwo mundu rathie na funda na ndengithie bunge. Mwanake uyu wa miaka 22 arikire uteti-ini atari na muhiano wa aingi aria mathiaga kuri muingi kuhoya mweke wa utongoria no mweke uria hetwo wa gutongoria ari murutwo cukuru-ini wa sekondari wa Muririshwa niguo watumire itikie kurika uteti-ini. Taringi ni Ngai waharagiriria hari guthurwo gite giki ndirathurirwo na njuge ni nguhuthira skills iria ndahuthirire ona hindi iyo. Wang'ang'a atutaririe rugano rwake rwa kuhoya kura ruria ugite ota mutugo hindi ya kampeni ona ingi mwe kuria umite na uhoti wake maramuroraga na maitho maria maroraga na mwatiti aria aingi monaga mari na besha magithiururuka muingi-ini. Ringi hoe mundu kura ahoe bia ringi njage na ringi arie ciugo njuru njuge ni thabari rari ya gukiririria ona nderwo uru ni kurari na propaganda nyingi na matisho maingi nginya ngerwo ati ndingikinya muthenya wa githurano nituo magiriria maundu torona ndarikia ndakiinuka mucii ni ndaumagira kambi nigetha ngakigwa uria andu marauga ukaigwa mundu ungi ni arauga ucio no wana mararuta na ngakira Ngai wakwa Ngai ni ukakenda kumonia ti wana turaruta tondu tireka uguo ni kwenda tureka uguo ni kwaga kindu tungihota guthiukuka nakio ihenya. Andu na wa area no ni macokaniriire magithondeka committee na makiona macanga ya kindu kinini niguo magateithia tondu na bunde egithie thabari ni kwenda kugurirwo nyeki nigetha kariaga kiria kiramuheaga mwihoko rugendo-ini ruru ni hinya uria ang'etheri yake marahuthagira kumuhura na guthukia ritwa ria kihindi ya kampeni undu uria kuringana nake urare kionereria ati ni arainainagia ona aria marari na uhoti kumukira. Ona muthenya ucio wa githurano in fact no hari ona maratathi maititwo kuga ati ni ndeheria na ni ndatiga kurugama na ni nda support mundu ungi iyo cio ciari propaganda ndahuragwo muno na kiama ngerwo kiama gikiona ndathurwo itikaheo bia. Wang'ang'a aihoirwo ni ngatho ni undu wa gwitikio ni aikari a ward ya Elementaita arehoka gukinyaniria ciiraniro iria iratumire ikia kura guku mamwitikie gukiringithanio na ang'etheri yake
na giturwa giki arakihuthira ta muthingi wa rucio rwega. Wang'ang'a ambire gwikira gatithio mathomo make university-ini ya Egerton. Atigitie mwaka wa muthia ni undu wa kwaga mbeca cia bithi, na riu arehoka gucoka kuhingia kiroto kiu. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia. Oh yes, Ithuĩ Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na ithuĩ thabarĩ ineno ya oigithia, na rĩu no turakuririkania ati twina mugunda Juja, na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000, na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only, na migunda ĩno yeri warĩha 100,000 ugetekerio gwaka hau icio ingĩ tukarikanira. Naguo mugunda wa Matu turendia 195,000. migunda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ina gate, mae na thitima. Office cito ciĩ Rwai Town kana Roiro, tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Niĩ ndĩ mũndũ wa biacara, we na weria nĩwe mũgũri wakwa, na wĩikare ũkĩmenyaga ndĩ na video ĩronania wega ũrĩa watũmire arata aku makorwo makĩhe wĩra. Ngwĩhoka nĩ ũramenya ũrĩa watũmanire. Na mwerekererio wakwa wino wa Kamau na njira hau niho tugutirira mutabaruko itu wa Inoro hwaini. Mutabaruko gene wona cihanda tha ithatu na tuko tukarikarikira muno makeria mutori itu na njira shikone standard Kenya jutira ko Ken Wakra. Eka atia leo.